Rungu rwa tabarĩra ya nyorosha barabara mashinani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria gũthondekwo kwa barabara kilomita 500 nĩ ũndũ wĩharĩrĩirwo nĩ aikari, makĩria arĩmi a mũcere arĩa hau kabere marakoragwo na moritũ kuumĩria magetha mao kumana na gũthũka kwa barabara ici. Kuringana na Minister wa barabara thirikari-inĩ ya kaunti Gerald Migwi, kilomita 225 cia barabara nĩ irĩkĩtie gũthondekwo, kũrĩa kilomita 105 nĩ cirĩkĩtie gwĩkĩrwo maramu na iria ingĩ no iraigananio mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũkui nĩ yahũtha, magĩtanya kũrĩkĩrĩria mbere ya mweri ũkĩte. Program ino emu yayo ni guthondeka barabara nigetha andu aitu makorwo mena barabara which are all weather roads, go facilitate kana guteithĩrĩria miumirire ya andu na produce ya mugunda kuma kuria mashinani guka thoko citũ. Uyu ni undu aikari a matura maya makenereire, makiuga thogora wa urimi ni ugucoka thi, amu thogora wa kumiria magetha mĩgũnda-inĩ yao nginyagia thoko-inĩ ni ukunyiha. Twanerirwo matuko maingi na tukona muthe hindi akinya uthuru weko, no riu twina gikeno muno ni ndwa governor witu. Mwena-inĩ wake MCA wa Kariti Gerard Makimi augite ciĩranĩro iria thirikari yenanĩire hindi ya kambeini ni ciambĩrĩirie kũhingio, kuona barabara ici itiagerekaga na makĩria hindi ya mbura. Nĩ tũnyitanĩire nĩ ũndũ wa gũthondeka itũra rĩrĩ barabara ciagĩre, andũ aya nĩ arĩmi mationaga kũndũ gwa kumĩrĩria irio ciao, na rĩu nĩ kahinda kega tondũ rĩu barabara nĩ ũhoro wa ma nĩ ikwagĩra. Aikari ni matũgĩrĩtie wĩra wa gavana wa igũrũ na makĩria harĩ waki wa barabara ici, makiuga nĩ ahingĩtie ciĩranĩro ciake. Ndĩmahete marori maya mweri mũgima, okorwo marenda kũruta wĩra thikũ 7 kwa wiki kana nĩ makũruta mũthenya no tukũ, ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ make sure marori maya nĩ marathondekwo mena maguta na spare parts niguo wĩra ũthiĩ na mbere. Thirikari ya kaunti kũgerera gavana Anne Waigũrũ nĩyo yaheanire marori maya, o ũndũ ũmwe na maragita nĩguo gũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciarĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia wa Njoroge.